Wamĩona, wamĩona ũnjĩre. Ta tũthomere. Nake Jesu agĩcanga Galili guothe, Jesu agĩcanga Galili akĩrutanaga guothe. thunagogi-inĩ ciao, Ĩni. akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa Ngai, na akĩhonagia mĩrimũ yothe na ndwari ciothe iria Akĩhonagia andũ mĩrimũ yothe na kĩ? Na ndwari iria ciothe mĩrimũ andũ marĩ nacio. Nĩ ngatho. Kwĩna mĩrimũ na kwĩna ndwari, na Wakabue ndarĩ na ndwari aratigĩtwo nacio. Kĩrĩa aragĩrĩirwo nĩ gũtwara nĩ aratwarĩte, nĩ agũrĩte mũka, nĩ ekĩte maũndũ mothe, ndwari ci ndarĩ. Na ndĩraria ũhoro wa maũndũ matatũ, na nĩmo ndĩrenda kũmũtiga namo ngĩrĩkia. Maũndũ maigana? Tondũ ona Mũgĩkũyũ aceragĩra maũndũ-inĩ make matatũ, na nomo mahiga maitũ matatũ ma riko, na nĩkĩo tugaga iria, nyama na ũkĩ. Gĩkũyũ, Embu, Meru, Kĩrumi, thahu, mũgiro. Mũgĩkũyũ aceragĩra maũndũ-inĩ matatũ. Ũndũ wa mbere, angĩkorwo thĩna ũrĩa wĩnaguo na ũkombo ũrĩa wĩnaguo ũrehetwo nĩ caitani, wagĩrĩirwo ũkombo ũcio ũninwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ ũgũthira, tondũ caitani aiguaga rĩtwa rĩa Jesu akora. Angĩkorwo thĩna ũrĩa wĩnaguo ũrehetwo nĩ mũrimũ, na rĩngĩ nĩ ũrimũ, nĩ mũĩ mĩrimũ rĩngĩ nĩ ũrimũ, ũrerwo ndũkanyue gĩko, ũkanyua, ũkona mũrimũ ũcio naguo ũrĩkagio na ũninagwo nĩ ndagĩtarĩ. Ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akũthikĩrĩria, akũragũrĩre, acoke akwĩre icio ũnyue rũcinĩ thaa 7 na hwaĩ-inĩ. Angĩkorwo naguo thĩna ũrĩa wĩnaguo nĩ wa ndwari, nĩ indo cia mwarĩguo woire mbere ya mũkaguo, ndũgũrĩte mũkaguo na nĩ ũrenda kũrĩa indo, ũgakorwo wĩna ndwari, thiĩ ũcitware ũhone, ndũkarware. Ĩ rũa, tondũ warwara rĩ, rũa rĩ, nginya rĩrĩa ũrĩhona rĩ, nĩ ũgũkua. Thai thai thai, mũtinde wega. Our Deputy President, Rigathi wa Gachagua, our Governor, Kahiga wa Mutahi, our Senator, Members of Parliament, nyũmba ya Mũthuri Mũthamaki Kariuki wa Kabwe, athamaki, wabici nene ya kĩama national, members of the county assembly, athuri othe a kĩama kuma counties citũ ciothe iria cia gĩcũa-inĩ ithano, cia Central ithano, Nairobi na cia Rift Valley inyanya, kũrĩa Gĩkũyũ gĩtheremeire mabiacara-inĩ na mawĩra-inĩ maitũ mothe, kanitha, all protocols observed. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ndũng'wa Gaithuma, national chairman wa kĩama kĩama. Athuri thai, athuri thai. Ndundu ya national no ĩrũgame. Ndanamba kũrũgamia ndundu ya national, chairman a counties na national, athuri acio makoragwo me 28, na nĩo maimĩte counties icio ciothe, nĩo matongoragia kĩama kĩama. Ndĩ national chairman na mũthuri ũgwĩtwo Mũirũ ASG na Kĩgoci nĩ wa ndundu ĩyo e director. Thai mũtanaikara thĩ, athuri othe a kĩama tũrũgame o harĩa tũrĩ, mũthuri wothe kuma mũthamaki, ithuothe tũrũgame. Athuri thai, athuri thai. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, noguo nĩguo ũrĩ mũhano wake. Tũgĩikare thĩ. Ngwĩciragia he mũthuri wa Watũbundithia Bibilia haha na nĩ atũbundithagia Gĩkũyũ, director Kĩgoci. Kaingĩ athuri a kĩama matihũraga rũhĩ, nĩkĩo mũiguire makiuga kĩrurumĩri. Nĩ ngũmera mambe marurumĩrie, athuri tũrurumĩrie, athuri nĩ tũrurumĩrie, njoke njĩtĩkĩrie tũhũre rũhĩ rwega rwa mũthuri ũcio gwĩtwo Kĩgoci, tondũ nĩ aruta wĩra mwega. Tũmũhũrĩre rũhĩ ithuothe. Asante sana. Niĩ nĩ ngoretwo ndĩ national chairman kahinda kanene kĩama-inĩ kĩama, na mũthuri ũrĩa ũkomete haha mũthamaki, nĩ wega njuge ambĩrĩirie akĩrĩ o mũthuri wa kĩama kuma rĩrĩa akĩrehirwo kĩama-inĩ nĩ ithe Kabuĩ, na mbũri ĩrĩa ĩkĩrehagwo agĩcoka agĩkĩambatĩra o ũrĩa mũthuri ambatagĩra. No ũtungata-inĩ wake nĩ akoretwo e chairman wa Mwaki itũra rĩrĩ rĩa Nyĩrĩ, na nĩ acokire agĩtheremia kĩama Nyĩrĩ na akĩtwara kĩama nginya mwena wa Kĩrĩnyaga, na nĩ njũĩ nĩ arutire wĩra mwega. Nĩ acokire agĩthugwo, ithuĩ tũtiugaga gũthura mheshimiwa, tondũ ithuĩ tũtihũthĩra ĩrĩa ya kura ĩmwe ĩmwe, ithuĩ tũhũthĩraga kĩndũ gĩtagwo consensus, nĩgetha Ndung'u wa Gaithuma agatuĩka national chairman. Ti kura yaikagio ĩmwe igĩrĩ ithatũ, ĩtagwo consensus ya kuga ũyũ ihinda rĩrĩ nĩwe wagĩrĩire gũtongoria, kana nĩ Mwaki, kana nĩ county, kana nĩ sub county, kana nĩ national, nĩgetha kĩama gĩtikanagĩe na mbara na gĩtikanarũe. Koguo nĩ arehirwo nĩ Nyĩrĩ agĩtuĩka chairman wa county. Atuĩka chairman wa county ĩyo nĩ mwaka wa 2013 nĩguo arehirwo nĩ Nyĩrĩ agĩtuĩka chairman wa county. Nĩgetha atuĩke mũthamaki, kĩu nĩ gĩkĩro kĩngĩ, na nĩkĩo gĩkĩro gĩa kana. Aratigĩtie gĩkĩro kĩmwe kĩrĩa twaiga nĩ kĩa Maturanguru. Maturanguru nĩ mũthuri ũmwe wĩtagwo Njathi wa kũrĩa Mũgũga, nĩ aratigĩtie gĩkĩro kĩu. Kĩu nĩkĩo gĩa gatano na nĩkĩo kĩa mũico. Na rĩrĩa mũthuri ũgwĩtagwo mũthamaki kana Kĩgoci mekwaragia haha, hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũrũgamia mũthamaki akĩaria kana director akĩaria. Niĩ ingĩaria mũno, athuri aya no mandũgamie. Athuri thai, na niĩ ndiaragia mũno. Nĩ ngwenda kuga mũthuri ũyũ rĩrĩa athugirwo atuĩke mũthamaki, akĩrehwo ndundu-inĩ o ĩrĩa atũraga kũrĩa headquarter itũ. Ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania na tũtonete mbere ĩyo nĩ atĩ Kariũki wa Kabuĩ arehirwo nĩ andũ a Nyĩrĩ na karori. Nĩ mũĩ kũrehwo na karori? Kũrehwo na karori nĩ kuga atĩrĩrĩ, moka marĩ othe. Handũ harehwo nĩ athuri atatũ, mokire marĩ aingĩ magĩũka na karori. Tũkĩũria mwakĩrehe Kariũki wa Kabuĩ na karori na ararĩ wa ndundu ĩno. Meja, nĩ ũkũririkana ũguo? Ũcio nĩ former chairman wa kũrĩa Nyandarua na acio aingĩ aingĩ marĩ o hau. Tũgĩkĩũria mwamũrehe mũrĩ aingĩ ũguo nĩkĩ? Makiuga tondũ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ tuorota kĩndũ na nĩ twagĩthuga, tũngĩcoka tũcoke na thutha tuge nĩ twaregwo, tũtiũĩ kũrĩa tũngĩcoka. Athuri thai, andũ a Nyĩrĩ matiũĩ kweherera, moĩ gwĩka atĩa? Moĩ gũthiĩ na mbere. Tũmahũrĩre rũhĩ tondũ nĩ mathugire mũthuri wa bata mũno. Njoke njuge niĩ mũthuri ũyũ ũhurũkĩte, wa mbere, he was a very senior government official, a civil servant, na nĩ mwaigua rĩrĩa aritaire 1998. I'm younger than him, na niĩ ndarĩ a senior civil servant. I've also retired, but I've borrowed heavily kuma kwĩ mũthuri ũyũ, tondũ mũthuri ũyũ nĩ tũraigua. Arĩ mũgĩ mũno, intelligent, was very very intelligent and he was very knowledgeable, but he was endowed with a lot of wisdom. Above all that, he was very humble. He was like my father, and he is my father. No major, ndĩrariba major, because you know, and you know atĩ kũngĩagĩire thĩna, this man, as old as he was ahead of us, aimaga Nyĩrĩ akahamba matatũ akangora Naikuru na nyina wa Kabũĩ nĩ ũyũ ũguo, na akiuma Nyĩrĩ agoka na mbia ciake cia tigiti na mbia cia irio kanitha. Nĩ ngwenda kuga mũthuri ũyũ ndararĩ mũnyui wa njohi. I want to attest to that. Ti atĩ njohi no tũkiuge, no ndĩrenda kuga ona aingĩra kĩama-inĩ, he lived maica make ũrĩa mũndũ wa kanitha aikaraga maica make. Niĩ ndĩ mũkathoreki, koguo ndĩraria ũrĩa njũĩ. Mũthuri ũyũ akiuma Nyĩrĩ agoka na tigiti wake, agoka na mbia ciake cia kũrĩa. He mũgĩkũyũ rĩ, nĩ tũĩ okĩte gwitũ Naikuru, tondũ ndĩkĩrĩ wa Naikuru, njagĩrĩire kũmũnyita ũgeni, no akanjĩra, "Chairman, ũngĩngũrĩra irio kana ũndĩhĩre tigiti, andũ nĩ makaiga nĩ kũhaka wekaga atĩa wahakaga." No ndoka gũkwĩra ciugo ici na ici na ici, tondũ rũrĩrĩ rũngĩkora, ithuĩ tũkaiga rũrĩrĩ rwarĩ moko-inĩ ma Ndũng'ũ wa Gaithuma. Athuri thai, and I will leave to that. Rũrĩrĩ rũtikũra, rwĩ moko-inĩ makwa ndĩ national chairman wa kĩama na aheshimiwa our deputy president na inyuĩ aheshimiwa othe arĩa me National Assembly, County Assembly na Senate. Ithuĩ twĩ rũrĩrĩ nĩ tũciraga, and we do that, na tũciraga ũrĩa kwagĩrĩire, with fairness, being truthful and with a lot of